Makĩria ya mĩaka 50 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wonire wĩyathi, amwe a arĩa mathĩnĩkire na kũhũrwo nĩguo tũkinye haha tũrĩ ta bũrũri marĩ o kuo magĩkũngũĩra wĩyathi ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ, amemba a kĩama kĩa arĩa mahũranĩire wĩyathi nĩkĩo Mau Mau Veterans Association nĩ magĩire na gĩikaro na President Kenyatta kũrĩa thingira wa iregi. Riuma icera rĩa bata tondũ President Kenyatta nĩ emerĩire maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ marĩheagwo ũtungata wa mwanya rĩrĩa rĩothe mũthenya wa mashujaa ũraririkanwo o mwaka tarĩki 20 mweri wa 10. Wa kerĩ nĩ mekwandĩkithio nĩguo maheagwo mbeca iria cigagwo keheri cia gũteithia arĩa akũrũ bũrũri-inĩ, na wa gatatũ nĩ mekwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa National Hospital Insurance Fund. Makĩria ya ũguo President Kenyatta nĩ amerire nĩ akamahe ngerenwa mweri wa kana mwaka ũyũ ĩrĩ ta njĩra ya kũmacokeria ngatho. Na tumesema April tutakuwa kwa hii uwanja. Si ndio hiyo? Eh? Mkiwa mmelete watu yote. Tutaleta watu yote. Mweri wa kana ũcagũrĩtwo rĩguo mekũheo ngerenwa tondũ nĩguo mweri ũrĩa Operation Anvil yatabanirio mwaka wa 1954. Hĩndĩ ĩyo magana maingĩ ma andũ Mau Mau nĩ mahingĩrĩirio kambĩ-inĩ itiganĩte na kũhũrwo na kũhahamwo na gĩkĩro kĩnene. Kĩama kĩu gĩgũtongoretio nĩ mwandĩki mũnene Gĩtũ wa Kahengeri. Kĩama gĩkĩ kĩrĩ na amemba makĩria ya 60,000 na maumĩte mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta gĩcũa-inĩ, ikamba-inĩ, gũkũ Nairobi, rũgongo rwa bũrũri na nginya rũgũrũ rwa bũrũri. Mũtumia wa Dedan Kimathi nĩwe Mũkami Kimathi na mũtumia wa General Mathenge onao nĩ megũtũgĩrio ta njorua cia bũrũri nĩ itemi rĩrĩa moire harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.